Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria mbere ria Athamaki 18 kamari ka 41 nginya ka 46. Nie nguguthomera njita Karungo wa Thang'wa. Hĩndĩ ĩyo Elija akĩra mũthamaki Ahabu atĩrĩ, thiĩ ũkarĩe na ũnyue, nĩ ũndũ nĩndĩraigua mũrurumo wa mbura. Na rĩrĩ, rĩrĩa Ahabu athire nĩguo akarĩe na akanyue-rĩ, nake Elija akĩambata gacũmbĩrĩ ga kĩrĩma gĩa Karimeli. Arĩ hau kĩrĩma-inĩ igũrũ, akĩinamĩrĩra thĩ, mũtwe wake wĩ gatagatĩ ka maru make. Hĩndĩ ĩyo akĩra ndungata yake atĩrĩ, thiĩ ũcũthĩrĩrie na iria-inĩ. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩka o ta ũguo yerirwo. Yacoka ĩkĩra Elija atĩrĩ, hatirĩ kĩndũ ndona. Nake Elija akĩmĩĩra ĩke ũguo maita 7. Atĩrĩrĩ, rita rĩa 7 ndungata ĩyo ĩgĩcoka Elija ĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩndona gatu kanini kaigana ta guoko kwa mũndũ gakiuma iria-inĩ. Hĩndĩ ĩyo Elija agĩatha ndungata yake akĩmĩĩra atĩrĩ, thiĩ narua ũkere mũthamaki Ahabu ahaice ngari yake ya mbarathi, ainũke mũciĩ atanahingĩrĩrio nĩ mbura. Na rĩrĩ, ihinda inini rĩtanathira, igũrũ rĩgĩthimba nĩ mbura, naruo rũhuho rũkĩhurutana gũkiura mbura nene mũno. Nake mũthamaki Ahabu akĩhaica ngari yake akĩambĩrĩria gũcoka Jezireeli. Na hĩndĩ oro ĩyo, hinya wa Ngai ũgĩkorerera Elija, nake akĩyoha nguo ciake njohero, agĩthiĩ ateng'erete atongoretie Ahabu njĩra ĩyo yothe o kinya Jezireeli. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 65, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ: nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkũgocaga twĩ Zayuni we Ngai, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkũgocaga twĩ Zayuni we Ngai. We Ngai nĩwe ũmenyagĩrĩra thĩ na ũkamiurĩria mbura, nĩũmĩtongetie ona ũkamĩnoria. Nĩwe ũiyũragia njũĩ na maĩ, na nowe ũheaga andũ irio cia kũrĩa. Wĩkaga ũguo na njĩra ĩno: icokia, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkũgocaga twĩ Zayuni we Ngai. Uragĩria mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩmĩtwo mbura, ũkamĩconjoria. Ũmĩororoyagia na mbura ya rũthuthuũ, na ũgatũma irio iria ihandĩtwo ikũre. Icokia, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkũgocaga twĩ Zayuni we Ngai. O mwaka we nĩũtũheaga magetha maingĩ nĩ ũndũ wĩ mũtugi. Ũthiaga ũgĩtigaga irathimo nyingĩ kũrĩa guothe ũgeragĩra. Morĩithio maiyũire nyeki nduru, nacio irĩma ciyũire gĩkeno. Icokia, nĩtwagĩrĩirwo nĩ gũkũgocaga twĩ Zayuni we Ngai. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Na rĩu nĩngũmũhe rĩathani rĩerũ: endanagai mũndũ na ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa niĩ ndĩmwendete. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 5:20 nginya 26. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, ũthingu wanyu ũngĩkorwo ũtakĩrĩte wa arutani a watho na Afarisai, mũtikaingĩra ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Nĩmũiguĩte atĩ andũ a tene merĩtwo atĩ ndũkanoragane, na ũrĩa ũkoragana nĩagatuĩrwo. No rĩu niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, mũndũ o wothe ũkarakarĩra mũrũ wa ithe nĩagaciirithio, na mũndũ ũrĩa ũkaruma mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩagatwarwo mbere ya kĩama.
ningĩ ũrĩa ũgeta mũrũ wa ithe kĩrimũ gĩkĩ arĩ ũgwati-inĩ wa gũgaikio icua-inĩ. Tondũ ũcio, ũngĩkorwo ũkĩrutĩra Ngai kĩheo gĩaku kĩgongona-inĩ, na hĩndĩ ĩyo ũririkane atĩ nĩ ũrakarĩtie mũrũ wa thoguo, amba ũtige kĩheo gĩaku o hau kĩgongona-inĩ, ũthiĩ mwambe ũkaiguithanie nake, na mwarĩkia kũiguithania, ũcoke ũthiĩ ũkarutĩre Ngai igongona. Mũngĩhĩtania na mũndũ na agũtware igoti-inĩ, geria kũiguithania nake mũthenya wa ciira ũtanakinya, nĩ ũndũ mwathiĩ igoti-inĩ agakũneana kũrĩ mũcirithania ũrĩa ũgakũnengerana kũrĩ thigari ũikio njera. Ngũmwĩra atĩrĩ nama, gũtirĩ hĩndĩ ũkoima kũu njera ũtarĩkĩtie kũrĩha gathendi ka mũico ka mbeca iria ũtuĩrĩirwo. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Rĩrĩa twakorwo twĩna ngwatanĩro njega na Ngai, tũkoragwo na ihinda ihũthũ rĩakĩtwo mũthingi-inĩ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũkoragwo nakĩo thĩinĩ wa ciĩranĩro cia Ngai. Na rĩrĩa twamũhoya twĩna mwĩhoko mũrũmu, nĩ arĩturagĩria mbura ya irathimo na agatũtongoria na guoko gwake kwĩ hinya. Nĩ tũkĩagĩrĩirwo nĩ kwĩiguithania na Ngai ona na aruna aitũ, nĩguo twerũhagio nĩ wega wa Ngai, wega mũtheria, na nĩguo ona magongona maitũ magatuĩka ma gũkenagia Ngai. Kwoguo ithuothe twĩna rĩtana rĩa kwĩiguithania na Ngai na rĩa kũrehe ũiguithanio gatagatĩ-inĩ gaitũ, na makĩria tũgakorwo twĩna wendo na tũrĩ endi thayũ. Ĩno nĩyo njĩra ya gũtwerekeria ũthamaki-inĩ wa igũrũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ.